thitima ukaide muonyede ya igora gotike ndo gotari thukuru nayo ndikire haha na maneighbor maya kuragia tiriri ni macucangite bei nginya 380 na deposit oraigira ciringi 50 ofisi cia juire ofisi citori ti haria Ruiru bypass CNM center first floor Dagmar Land Investment we promise we deliver. Kabuni ya Inooro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Maria tukuharireirie Inooro Hwaini. Ahuranĩri a gĩtĩ kĩa gavana wa Kiambu mohoro-inĩ wa Kenya Kwanza gũkanĩrĩra mũgithi-inĩ wa kambeini. Kamĩtĩ ya ABC kũhetũkia irũngũ kana ta ahuranĩre gavana wa Murang'a no itua rĩgiĩ Sakaja Nairobi no rĩetereirwo. Martha Karua kũmatha kura Kirinyaga na Embu gũkũ Raila Odinga agĩka kambeini Kitui. Na president wa Zambia Hakainde Hichilema yambĩrĩirie ishara rĩa thikũ 2 gũkũ bũrũri-inĩ. Maya ni mohoro ma Inooro Hwaini. Gatho cia mwanya ni nyitariri waku mitambo-ini ya Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeshi wa Mũriũki, mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Twambĩrĩrie mohoro maitũ gũkũ Nairobi, kũrĩa seneta wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ areganĩte na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ commission ya ũrũgamĩrĩri wa mathomo ma university gũkũ bũrũri-inĩ ya gũkanja degree yake ĩrĩa augĩte athomeire university-inĩ ya TIM bũrũri-inĩ wa Uganda. Ndũmĩrĩri yake Sakaja agiritanĩtie gũtindĩkwo gwake na haro cia ũteti iria aragwetania na President Uhuru Kenyatta na thirikari. Winrose Wagwe no aratuhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Commission ya bũrũri ya ũrũgamĩrĩri wa mathomo ma university ĩrokire gũkanja degree ya Senator wa Nairobi Johnson Sakaja ĩrĩa akoretwo akiuga aheirwo thutha wa gũthomera university ya TIM bũrũri-inĩ wa Uganda. Marũini maria commission ino yandĩkĩte ĩgĩcokeria Sakaja, mũikarĩri gĩtĩ wayo Professor Chacha Nyaigoti Chacha augĩte atĩ no marathuthuria wĩtĩkĩrĩku wa marũa ma degree maria maronania atĩ Sakaja nĩ athomeire kothi ya science ya ũtongoria thĩinĩ wa university ĩyo. No nake Sakaja nĩ arekereirie ndũmĩrĩri ya kũregana na riboti cia commission ĩyo akiuga arĩ na ũma wa mathomo make na ũguo woni wao ti wa ma. Sakaja augĩte commission ĩyo ĩrekereirie ndũmĩrĩri o thutha wa gũtindĩkwo na kũguoyohio nĩ President Uhuru Kenyatta. Sakaja augĩte tarĩki 6 mweri wa gatandatũ nĩ atwarire maratathi ma gĩthomo kĩa university wabici-inĩ ya commission ĩyo na magĩthuthuria kũhetũkĩra marũa kũrĩ university ya TIM na mũthia kũhetũkia maratathi make akiuga ndarataũka nĩkĩ gĩcenjetie.
Oho augite commission ya kurua na ungumania EACC ni andikire commission ya urugamiriri wa mathomo ma university niguo kurora ukinyaniru wa maratathi ma githomo giake na macokio mari ati maratathi make ni makinyaniru na matiri na maroro na uguo ni akinyanirie gutongoria wabici ya muingi. Sakaja ugite President Uhuru Kenyatta na honge imwe cia thirikari yake ni ciraguoyohia na gutindikiriria thukuru iria athomeire ikanja witikiriku wa githomo giake guku bururi-ini na nginyagia Uganda. Gukiri uguo, Sakaja ugite ni ehariirie guthie na mbere kwaraniria na muingi wa county ya Nairobi na kumera ati no agakorwo irebe-ini tariki 9 mweri wa kanana, akioria President kureka aikari a Nairobi metuire matua mategutindikiririo. Mateta maya mari o mbere ya commission ya ithurano na mihaka IEBC. Handu-ini ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui. Gatho cia mwanya Windrose Wangui, na uhoro uria uratukinyira ni ati Sakaja ni ahanda cira igoti-ini nene agithitanga commission ya githomo kia university ni undu wa gukanja degree yake ya university ya team, akiuga ati itua riu ni mugaru na watho. No ninge tugithie na mbere na muhoraniri wa gituro kia governor county ni ya Nairobi Polycarp Igathe na murunawe wa Murang'a Irungu Kang'ata riu ni mari na wiyathi wa guthie na mbere na campaign thutha wa kamiti iria irubuyanagia na mashira ma ithurano. Commission ni ya ithurano na mihaka IEBC guteaniria mashira maria marahanditwo kungethanira na wagiriru wao wa guthurwo iturwa-ini ici. Igoti riugite ati uria urari ungethanire na Igathe, cira uria urari ungethanire na Igathe ndurari na wira muiganu, na ati Kang'ata ni arumirire mitaratara kana mitaratara ya kwamura mutirithania wake. Julius Karithi wa Munene na riboti ino. Thutha wa nditimũrano cia ihinda cia macira megemeine na ithurano, kamĩtĩ ya gũtuithania macira maya commission-inĩ ya IEBC nĩ ĩrĩkĩtie kweheria ngarari kĩhĩngĩca-inĩ kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie wagĩrĩru wa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana Murang'a Irungu Kang'ata na wa Nairobi Polycarp Igathe kũrika kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa ithurano cia mwaka ũyũ. The committee finds and holds that the complaint lacks merit and is hereby dismissed with no orders as to cause. It is so ordered. In light of the foregoing, the committee finds and holds that the instant complaint is unmerited and dismisses the same with no orders to costs. Igoti rĩtanĩirie cira ũrĩa ũragiragĩrĩria mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Igathe kũrũĩra gĩturwa gĩkĩ Nairobi, na mũthingi wa atĩ nĩ agararire wĩigĩrĩrĩki ũrĩa athukĩirwo gũtungata wabici-inĩ ya mũingĩ arĩ mũnini wa gavana na njĩra ya gũtiganĩria wabici ĩyo atakũrũmĩrĩra watho. Igoti rĩkiuga cira ũyũ ndũrarĩ na wĩira mũiganu. The committee finds that the complainant has not discharged that burden of proof, and the committee is therefore reluctant to find for the complainant on this score. The committee finds that there is no evidence or material placed before it to fault the decision of the CRO regarding the registration of the interested party, and the committee hereby upholds the CRO's decision with respect to the complaint in this matter. Nake mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Murang'a Irungu Kang'ata ahetwo wĩyathi wa gũthiĩ na mbere na kambĩini ciake hatarĩ mũhĩnga thutha wa igoti kuga nĩ arũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũcenjia mũtirithania wake. Dr. Irungu Kang'ata and his deputy Stephen Mburu Munania were duly registered as candidates for the position of governor and deputy governor respectively on the 7th of June 2022. That the replacement of Dr. Winfred Njeri Mwangi with Stephen Munani Mburu was done in compliance with the law, specifically Section 18 of the Elections Act, the same having been done before the registration of the first respondent as a candidate for the position of governor. Muthenya wa muthi ni tota kuonania ati ndio twena kihoto no mathina gutiagaga maundu ta macio thiini wa utongoria andu gukureherera mathina makira gucokia na thutha andu ya trafika na ngamehoya metekire tucemanie barotini thabarĩ ya kũgarũra Murang'a ĩtuĩke kaunti ĩrĩa njega mũno bũrũri-inĩ ũyũ nĩ gũthiĩ na mbere. Cira ũyũ watetagia itua rĩa Kang'ata gũthura mũtirithania wake mbere ihinda rĩrĩa rĩetĩkĩrĩtio nĩ IEBC. Ithuĩ no tũcokirie ngatho marageririe kũrũa na Dr. Wini ndagũthiĩ handũ marageria kũrũa na mũndũ ũgwĩtwo Stephen Munania to macinda
atugutura tuthite na mbere tukiragia horo wa ma tuthithie gutie kindu turahitha. Ngiribotera Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Mutirithia wa munini wa President Dagitali William Ruto niwe Rigathi Gachagua erete ciama iria ciombete ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ati ciarega kuiguana ni cigatemera njira huthu uhotani wa mwahu uria marang'ethanira naguo. Rigathi arutite miario ĩno ari mugithi-inĩ wa kumatha kura kaunti-inĩ ya Kiambu kuria Senator Kimani wa Matangi mokanĩrĩire na mutongoria wa kiama gĩa Tujibebe wa Kenya William Kabogo magithemana icoka cia no mwagĩrĩru makiria gutongoria ikereka rĩa gatatu rĩa thirikari ya Kiambu. Waweru wa Nyambura eno horo cio makiria kuma kaunti ya Kiambu. Mugithi wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ukihungura icigo-inĩ cia ũmbunge cia Limuru, Lari na Gĩthũngũri ugitongorio ni mutirithia wa munini wa President kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa Rigathi Gachagua ukuĩte kĩondo gĩa ciĩranĩro. Thirikari ya William Ruto Rigathi wa Gachagua ri hau nĩ kuhakikisha atĩ mbeũ njĩthĩ itũ onayo nĩ yathiĩ jeshi, onayo nĩ yathiĩ borithi, onayo nĩ yathiĩ KWS moke mahote kũnyitĩrĩra anyina ao na ithe ao. Githĩ no tikanda ya wĩra, githĩ toe maũndũ maitũ thĩinĩ wa Kenya Kwanza, andũ a Kiambu maũndũ maitũ matingĩhotwo nĩguo. Ũyũ nginya Misiri, nginya Karaji, mathĩna maitũra, kuoguo ya me gĩtĩ-inĩ ingĩmwĩra Karaji nĩ tũrenda thitima na tũrenda siwa na kaitũ nĩ marenda wĩra, githĩ ndekũigua. Kĩama kĩa UDA nĩ kĩtĩkĩrĩte kũrutithania wĩra na atumia nĩguo kana tiguo. Nĩ mũgathura atumia thĩa me thĩinĩ wa UDA, ithe mũtigatĩka tũrutithanie wĩra na thirikari ĩyo. Uthimani wa icoka gatagatĩ ga Senator Kimani wa Matangi na mutongoria wa kiama gĩa Tujibebe wa Kenya William Kabogo harĩa marenda gĩturwa kĩa gavana wa Kiambu ona gũtuĩka wĩyanĩkĩte ceceni-inĩ itiganĩte cia mũgithi ũyũ ũtuthũkĩire taũni-inĩ ya Kagwe. Unakunyamazia ukaongea. Nani alikwambia ndio unaongea peke yako hapa bwana? Nyamaza bwana. Na tukaanze kode hera na usinilete bwana. Usinilete. Acha leo mchezo. Uthu wao wote ti wambĩrĩirie o kuma mwaka-inĩ wa 2013 wa Matangi arĩ ikereka-inĩ rĩake rĩa mbere rĩa seneta, nake Kabogo agĩtungata ta gavana, na rĩu mwatũka ũyũ ũrahũranio ona makĩria nĩ mĩbango ĩrĩa menayo ya gũtongoria thirikari ya kaunti ya Kiambu mangĩgathurwo. Twĩ hamwe na William Ruto, tumuoya gĩtĩ gĩa president, hapo hakuna vita. Lakini ukienda chini kutafuta gavana ni Bogo atiri ndũngĩ. Kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩnyamarĩkĩte na kanyamario nĩ ũndũ wa ũici wa mbeca cia mũingĩ mĩaka 10. Nĩkĩo mũrona mũkĩrĩra mathibitarĩ, nĩkĩo mũrona mũkĩrĩra barabara, nĩkĩo mũrarĩra thoko. Rigathi augĩte atĩ ngucanio ici cia ciana cia nyina ũmwe ciarega kũhorohio cikaima ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũritũ wayo, atongoria amwe mũthubarĩ-inĩ ũyũ makiuga ona cirĩ na ũhoti wa kũgucia na thutha kambĩini ciao na kũmakundereria mĩeke ya ũhotani. Nĩtũiguithania igũrũ nĩ William Ruto hau angĩ ithe mũtigũtua, ithe andũ a mũtimoĩ, ithe mũtiũĩ gavana Kabogo, ithe mũtiũĩ Moses Kuria, ithe mũtiũĩ wa Matangi. Ona kũrĩ o ũguo, atongoria aya mahinyĩrĩirie aikari a kaunti ya Kiambu magathura o andũ arĩa marũgamĩte na ciama iria cirĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza, ndũgamano ici magaciethera kĩhonia maringa rũĩ rwa gĩthurano. Watuĩka deputy president, barabara iria ciothe ikwamĩte gũkũ ũtũkwamũrĩre nĩgetha andũ aya nao maigue nĩ mendetwo ta andũ arĩa angĩ. Githĩ tũtiarĩkanĩire na Demethiũ tukiuga tugacokia ngatho citũ cia ngoro, tugacokia ngatho citũ cia ngoro. Makĩiguithia kaunti ĩrĩa ĩkura nyingĩ mũno gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ĩkehanda thutha wa munini wa President Dagitari William Ruto, atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza manyitĩrĩire atĩ mwaho wao noguo wĩna atongoria mena ũcamba wa gũtetera gĩtarũ gĩa gatagatĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩtegũtongorio nĩ Mũgĩkũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Kagwe, kaunti-inĩ ya Kiambu,
Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Icio nĩ kambeni cia Kenya Kwanza. No ningĩ nake mũtirithia wa Raila Odinga niwe Martha Karũa nĩ gũtuĩkanĩtie kaunti cia Kirinyaga na Embu. Riboti ĩyo na ingĩ nyingĩ nĩ gũkorwo ngĩkũrehera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Twambe twĩkĩrie no nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Andũ athino nĩ meendete andũ meciragia o ene o mathakaga na mawĩigwi ma andũ arĩa angĩ nĩ gũgũthakĩra maragũthakĩra. PM nĩ gũthaka arathaka na hakiri ciaku, ndũkagerie kũmũthikĩrĩria. Ilara, part of every familia, vile tunaipenda. Good night, gentle toes. Good night, soft cheeks. It's time to sleep. Peaceful nights start with skin protection. A new Pampers Pants with a touch of olive oil offers double skin protection. Its absorbent layers lock wetness away, and its moisturizing lotion with olive oil keeps your baby skin protected all night. New Pampers Pants, double skin protection for peaceful nights. Karibu sana ukaguonie taine sitting area igara kiharo taruhane holding area ya kwere mwena oyo naguo wigite uhurukage ino nayo ni master bedroom na ni ensuite nuona wardrobe uria cigana kuria uribangaga nguo ciaku no kaiga theko ya mbeca ino nayo niyo kitchen guko ni Zuri Court nyumba cia 3 bedroom master ensuite kilomita 3 kuma Thika Super Highway. Craven Estate ni marakohe offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mieri 8 tuhurire thimo 0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Kambuni ya Inooro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna werũ mũthaka na mũruru kũrigania na Tatu City mwena wa Ruiru na nĩkuo Kiambu Marina Gardens, project ya mwanya mũno kuma Safaricom Investment Cooperative ĩrĩa ĩrĩ o ndagĩka 30 tu kuma Nairobi CBD. Kũgũra mũgũnda thĩinĩ wa Marina Gardens nĩ kũgũra kũndũ gwa kĩrathi ũtangĩringithania na kũngĩ. Marakwenderia na thogora wa 3.2 million na mĩrĩhĩre nĩ mĩhũthũ na oho nĩ marakũnyitithania na financial. Hũra thimũ 0729 121212. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice in East Africa. Karibu Transafric College Thika.
college ya kiriu iria ndongoria hari guthomithia arutwo na magatuika njorua cia mathomo. Trans-Africa College Thika tutongoragio ni wendi munene wa kwenda gukuria taranda na gukinyaneria ikiro itangegerekanio. Tukoragwo na kundu kwega muno gwa guthomera hari athomi aria marenda kugacira na aria marenda kugia na kindu kia mwanya. Tutamburaga weruteri wa arutwo undu uria utumaga merutaniria makiria. Kwiyandikithia hura 0722 518 307. Trans-Africa College Thika, developing people, inspiring future. Egotire mugwe wa mbara wanahitũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro. Rĩu nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhĩtũka. Rĩu Top Care tũkũreheire mũgũnda mwerũ cua ũrĩa tũreta Juja Phase 28. Kũndũ gũkũ nĩ kũirige wega, barabara cia thĩinĩ tũgatema wega na kwĩna maĩ na thitima. Thogora gũkũ gwa Top Care tugaga atĩrĩ nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginya 645,000 only. Warĩha ngiri 100 ũgetĩkĩrio wake hau. Tũcerere Roiro Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Na ndĩraria igũrũ rĩa anake na andũ anini a gũkũ Gĩkambũra. Tũrahoya mũno thirikari ya Moses Kuria yũke ĩtũteithie na mawĩra na ĩtwehereria mabroka a wĩra na ma contractors arĩa mokaga na andũ ao a moko. Magoti marĩa marĩũnganagio o thĩinĩ wa constituency Kiambu County, mbeca icio citiriumaga kũu, cirĩhũthĩkaga gũteithĩrĩria andũ aitũ mone mawĩra o matũra-inĩ mao. Kiambu County kaba mwena wa Ngai. Tugakunyita ũgeni mitambo-inĩ o rĩngĩ tuingire ũteti-inĩ kũrĩa mũtirithia wa Raila Odinga ngwatanĩro-inĩ ya Azimio One Kenya Martha Karua nĩ ahinyĩrĩirie arĩa othe maracaria iturwa itiganĩte na tigiti ya ngwatanĩro ĩyo mamathĩre Raila Odinga kura matarĩ na guoya. Karua oigĩte atĩ arĩ na ũma Mount Kenya nĩ gathura Raila kwa wĩingĩ. Akwaragia mĩcemanio-inĩ ya kambĩini kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Embu. Haron Njoroge wa Maina na riboti ĩno. Munini wa Odinga Martha Karua muthenya wa gatatu ahudukite na muciĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ Raila Odinga na Martha wa Karua kuha aikia a kura makĩria ya 380 a kaunti yake. Na thutha ũcio kuha aikia a kura makĩria ya 340 a kaunti marigainie ya Embu magathura Raila Odinga. Karua agicemania na atongoria othe a matura kuma kaunti icio cierĩ na arĩa mararũgama guothe kaunti-inĩ icio na tigiti wa ciama makĩria ya 26 cia Azimio One Kenya Alliance, akimathukĩra wĩra wa kuha aikia a kura kuma tũturi tuothe twa kaunti ciao magathura Odinga. Ĩno Kirinyaga bebe ndi kũratuĩkaga atĩ ndũngiuga Azimio kana ũgwete rĩtwa Raila. Ndĩrauga atĩrĩrĩ na rĩu nĩ candidates rĩu ndĩrera tenyuĩ nĩ ameaba. Mũndũ ũthiaga mbere ya andũ akaga kuga clearly atĩ kura cia bari igũrũ nĩ cia baba na mama. Nĩ ũrebĩtĩria na nĩ ũratũbĩtĩria. Andũ a Kirinyaga nĩ mũranjigua tũnyitĩrĩre baba na ma. Ũyũ nĩ witũ wa gwĩciarĩra. Nĩaigana metĩkĩtie mother na baba, mama na baba, mweri kenda mweri wa kanana marakorwo State House. Inyuothe augite ati kuma rĩrĩa athurirwo atuĩke munini wa Odinga na akĩrika kũhũrĩra Odinga ndebe Mount Kenya,
Andũ nĩ mahĩmbĩirie Odinga na njĩra nene. Ndingĩũka kũmũthenia nĩguo nĩ mbice tũyatukanie mũno gũkũ nĩ arĩa engĩ marĩ na rangi ciĩkari nĩguo kana teguo no atĩ tũrauga uti nĩkũ na teta ũthino baba na o mĩthenya ĩrĩkire tũtũraugire mama na baba gũkũ mlima Kenya neramera. Najua hivi watu wa Kirinyaga never disappoint. We shall not disappoint Kenya and we shall not disappoint baba tukiwa na mama hapa karibu. Kenya yote inakuunga mkono na sisi hapa Embu ndio number 1 kukuunga mkono. Augite ati we na Odinga ni andu mataukirwo wega ni wira uria uri mbere yao wa kururumukia wonjoria wa bururi, guturira andu ethi mawira, kururumukia iganda, guteithia aria matehotete, guteithia atumia aria matari athuri na kuhe ayuthi ngombo cia biacara itari maciaro kinyagia thutha wa miaka 7 githomo gitari marihi gatagati ka mangi. Thirikari ya Raila ruga thiini wa thikwega na cia mbere nitugekurukia ngarama ya muturire, ngarama ya maisha kiria gikoragwa kibinyiriria andu makiria indo ciothe nirio ni uboro wa mbere. Kwoguo turamwira ndeto icu nituciui na nitugutethania ngarama icoke ndui. Origi Karua akiuga ati ari minista wa kihoto na watho na munini wa Odinga bara ya kuhonokia ciringi ya muingi kuma kuri aungumania ndikaregerio. Tutangibinga miberethi ira mbeca citu ciuragira ona twamwirira andu igutekia ndugegeka atia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Embu njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Andũ a Nyeri uyu ni Jefora mucokeirie ageretio na mwaki akaumira ari thahabu marima renjeirwo murungu aramathikania niguo oriri rimwe twetwike gavana wa Nyeri mathina mathiko gaburi-ini ga kiriganiro. No aguko amen. Guthura ndagitari thu wa mathengi atwike gavana wa Nyeri ni kuga iganda cio Nyeri andu mandiko mawira mathibitari magie dawa mai makurima na thoko arutwo na andu akuru maheo gia kuria kugie na men fads na farafara ciothe ciekirwo rami cire o tajorori. Andu aitu a Nyeri thurai tuthondeke utonga witu wa Nyeri. Thutha wa kuinĩkĩrĩria Amani Gardens Phase 1 rĩu Golden Dreams Land and Properties Limited nĩtũcokereirie na Phase 2 ploti cia 50 by 100 na rodaika 20 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga kũndũ kwĩna maĩ thitima ona neighbors irigicĩirio nĩ Masinga Level 3 Hospital Police Headquarters na Masinga Boys High School. Thogora ni ciringi 250 ũkarĩha deposit ya ciringi 50 balance ũkarĩkia na mĩeri 6 na wagũra cash ni ciringi 230. Oho no wĩgwatĩre ploti cia 50 by 100 thĩinĩ wa Precious Gardens Malindi daika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Thogora ni ciringi 120 na wagura cash ni ciringi 100 na marĩhi maya ni hamwe na title deed. Hura 0718004455. Wabici ni Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Kazi ni kazi. Yelele mama. Kiabu no tuhote kunyitana ithuothe tuthina mbere. Muriega aikari a Kiambu haritwa ni Wainaina wa Jangu ndugamite giti kia gavana Kiambu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet pinda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiambu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu Radimoi Madeginya igoro na Wainaina wa Jangu.
kuma Juja Town guthie Juja Farm tauni irirakura ritinene muno Kenya no reke ithano tu farafara nyorokie fiu sema maendeleo kabuni ya Jinland makurehere Summer Green Estate broadcast 40 by 90 special offer day 685,000 shillings only. Yes, 685,000 shillings only. The Tojara Jinland marugurite mafago wa utethereria ndugu wakabishiao magakuhe financial ukanegererio gobe kugura buroti kana gwaka haria urirehaga kuma 15,000 o mweri. Horera Jinland omuthi 0724 252828 wegere na buroti kana mushie waku today. Ndakugeithia muikari wa Nyandarua njitagwa Njiko wa Muhoho na ndirahoya unyitaniri waku wa mbere wa mahoya na kere wa kura yaku nduke woman representative wa county no ito ya Nyandarua nigetha tukona urugamiriri mukinyaniru tukorwo tukihitukia mawatho mekugaciria githomo gitu mekugaciria urimi witu na oho ukorwo na urugamiriri mwega wa mbeca cia ngaf nigetha tukorwo tugiteithia mbeu njithi itu tugiteithia atumia itu tugiteithia andu aria mena mawathe o ringi nguririkanie njitagwa Njiko wa Muhoho na ndirahoya kura yaku ya gutuika woman representative wa county ya Nyandarua na o ringi ndirauga Nyandarua tunyitanire. Aya imotora muthia out ehi ciana cia ukamuria migunda ikigayo mwariku. Haya warauga atia niki urauga atia ukende muonie kuria migunda itigarire kundu kwina raithi kilomita 2 kuma haria Kangundoro ndi gukaha mugunda ini ni goko gugitagwa Dagmar Kuluni Green Gardens. Haya niki ndume hau na wena thitima ukaide muonie iga igora gotie kendo gutari thukuru nayo ndikirio haha na maneighbor maya kuragia atiriri ni macucangite mbei nginya 380 na deposit uraigira ciringi 50. Ofisi cia juire ofisi citori ti haria Ruiru bypass CNM center first floor. Dagmar Land Investment, we promise we deliver. Tutari wekika Kiambu riu ni ugwikika ni gukorwo na ministry yokoria wa Kiambu iri kunina ungumania na iherithia ria andu aria marehe mbeca gukuria guku gwitu na nikio thirikari yakwa iguthondeka ministry ngima ya kurora maundu ma aigithia investors aguku bururi-ini na kauja uhoro wa wonjoria na uhoro wa nginya wa migunda na manyumba na nigetha tuhote guthondeka mawira na kuhe ciana citu wira. County kaba mwena wa Ngai. Gatho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ na mbere ya tutirihete mohoro maitu. President mweru wa Zambia Hakainde Hichilema ari guku bururi-ini icera-ini riake ria mbere kuma athurwo mweri-ini wa kanana mwaka muhituku. Hakienda ayukirie utongoria wa Zambia thutha wake kuhota Edgar Lungu uria wari president wa gatandatu wa Zambia. Icera ria Hichilema rirehokwo kugacirithia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ makiria kuhotithia muingi kuma Kenya na Zambia kwonjorithia kuria kwina mieke. Of our relationship as countries. I believe our founding fathers got to know each other even before independence and worked together to liberate our both countries and other countries on the continent. So it's a long relationship.